Atwe mothe iguru wake iguru wa mothe ngumo nene ona ciama wanariga na ciama no iraringwo ona riu izo ni that riria Jesu oruraga thi no ri na riria kirikuo ri ne thia agika maundu manene maria andu athi no riu matangihota gwika ni tondu ni gwikora ati ni ariukirie kairitu ka Jairu na Lazaro akahika mucii wa Naini ni ahoririe andu aria 10 aria mari na mangu ni Batimayo. Those are documented. Riu kiria gikoragwo giguku gikoragwo gikuo riu ri ni menyonyo ito ni ukona andu makigurukira kanitha-ini ndaiguire ngakimera atiriri Ndio muiguire ati ndokerera ciringi 20 cokate ukaruta ciringi 200 ucoke ogwe hau kiu ni kibaba ali guotanga ate wira roho thete ciringi 200 aya kuna kaka ajukuruka na to drama cere cia mundu kuruta ikiki guthira iguru mwingine hapa na ametoa 200 anaanguka anaanza kukaraga hiyo ni kibaba kuna roho emenya njare gwikoragwo kuo no ria wina maingi no guo ndukugia na cirika ingi agate pasta mimi tangu uliponiombea nilikuwa na kansa ya kifua na nimeenda nimepimwa imepona. Akagwa hau KAHUA akagwa ngwire Sarakazi na vipidire ndirama eziko ciejike bakanitha na menye maundu mangi ndona the pastor ngibaithe yo nake ekirite maundu gukira atira mabangaga uria mabangaga e practice yekagwo hagatagati-ini gakiria ka wiki e practice ile guthiagwo fellowship practice yekagwo na magikoragwo na andu ni makire na nginya group ciethagwo WhatsApp group ukiri na group ya andu a menyonyo kamenyekana we Julia na Magdalene ni nyomokagwa sande ni nyomokagwa na moka na macuka na nikona moka na macuka ndithiguo moka na macuka ndui no gukende ni biashara na guki attract customers Atola kwa ngirwa migunda guku rota othirio tigaru ina thitima na kwena police station athirio tigaru menyo ni ya kanitha menyo ko ri ko yatigarire kandi twona cia muruga rugo ri na mupuro ri ko ri ko menyo yatigarire andu bahurutagwo makagwa ukona menyi kuhuhwo mukagwa no kero no na ni guthia andu arupio ri ko na pressure BP ri weyo ugathie wetereire ni gwikate ni ukuhona tondu gukire na marakiruta wira kuria ni maonete kahoro no kero tige kunyua dawa ugakua kimbia kiu kingi ndirikana muthuri mawaurukire athita kanitha mama akerwa hoerwo na akirwa tige kunyua dawa riu ni ahona na akiagitigana na dawa andu akaciana ciake ciatoka kugati ni mayara akarire muno mutungatiri muhunjia ucio akwira baba atie kunyua dawa na agitiga na no campaign yo itambagio muno ni atumia akirio alikiona kanitha icio nyingi andu aria ungirora 80% ikoragwo ri atumia arupendeza ora nitamatigite kuthie kanitha riu tonde kesira la ndikara gole mohoini kaikara na remote kathi TV na icio ri tonde ikene cia kigeire akanitha ini cio cia kigeire ma TV kanitha ni ma TV ukona uria kwathie na mbere na niona mujo mwe ekondu live TV ona kabathome kwa ngaga kwa gitwitaga ng'ombe we ni ng'ombe kelimo giki ujui kutongoza ujui kukatigwa Ocio moru ocio kwa ndo amahujagiria ri ni ndi ndakora githoma kirekano ndire ndakora te njigwe bora kiregeria ati ama hata wakati Musa sijui alifanya ama wakati Joshua sijui agau ni ndi ndaigua akiuga ari kia komaru mako ya ngita kasoke agatunga rwimbo hau na akaroina na ni mamokeragia agakwire umoro ati kiuga ndakwira atiriri thaisi ni kwimenyerera muno tondu muringi wa ciama ri ni Kristo na ona riu no iraringo tondu andu no marathi makiona maundu here and there no ici open ri ati
ati uthie ati wirwo ati mamu anyu ni murwaru ena BP na ki ati ngo mutware kanitha-ini na ne koerwo na tware kiria na gitware dhabihu yake atware haria mbere na hoerwo erwo atie kunyua ndawa ri mumenye ru ni gukura reke athie na mbere na ndawa iria hetwo ni ndagitari uria muthimite ndi ahoerwo na pastor matige kwiraga andu uguo matige kunyua ndawa iria mundu athimitwo ni ndagitari utige kunyua ate Ngai ni akuhonia ate roho amwira ate murimu ucio ni wathira ate etikie tu thina wake ni kwaga gwitikia mwari kania na pastor ucio gacoka mukora randi mawe na barozi igiri akurie rukanyue ndawa aranyua ta hivi kera mutagire ati rike murategera Ngai nigetha igongona ria mamu wanyu arutire ria gaturuma nigetha aone aramukora handu kona-ini rwa garden kana kuria banta kona-ini aranyua jini na maĩ mahiũ na ndimũ na ngwĩrie ndũkanyue ndawa ũguo tu zake pale kogwiraga ri indo ciaku ndukimenya ruci rugakorwo hana atia ri atu indo no wenyerekie atiriri waigua mwana ucio mutumia arostire kwa sani na ti atene na uru ni agakorwo ati ndaraigua wega mwiri na muthia mutumia ucio akarengera muthuri cio thimu yes agatigwo ngiuga haro kogwiraga muthuriria na ugacoka ugakorwo wina kanyamu uramenye wihithiire atari andu aingi makoi ati kanyamu ukinyita no uguthukire ukendie yes othathaurage o kanini ninge the other thing ni atiriri mutumia angituika ati ni orera guku Nairobi ri na wewe kuria gicagi na wina ng'ombe na ndwiri na nguku ni cia gutigeire ri ciendaga ikendio muthuri you sell them yes agicoka akole ni wendirie gutiri ukariaga mbia icio edi etugutinda ukigiana nake akirire kwa muriu na nomenya by the let me tell you kaingĩ na kaingĩ ukoraga atumia ona andu aria maramakua ni ciana ciao ni morio no makoma makiruta wira ucio gakora ciana taru ukone ta ciana iria ciaku ni makua mutumia magutiga haria na ng'we ya ng'ombe na kokokoko ya nguku wina nguku igana rimwe no acoka agwira ati arari under medication yes na ukamuria riu reke ngurie ni medication iriku na ni nda unikire mugongo tene njagite nie gwitwo niki tuthuri tutietagwo njagite gwitwo niki na hindi yo we by the way ni guturwo ni kara atiri undu ungi akareho guko Nairobi na ni akuhora mieri iri we na ukaigua maica ni magira ri agacoka na kuria gicagi ningi agaikara gicagi mweri umwe akagea kaundu kangi aguko agoka mieri iri still na maita maingĩ ciana nĩ cirutaga wĩra ũcio nĩo na ndimenya kana tu I don't know icokaga nĩ kuma rĩrĩ harĩa mũndũ akĩrerwo rĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũthuri rĩngĩ gwĩtungumania na gũkorwo atĩ na maũndũ maingĩ rĩ no mena nyina koguo na magĩkũra rĩ makoraga moĩ nyina nĩwe ũmateithĩtie gũkinyania hau makinyanĩtie na nĩ ũgũtigwo kũrĩa gĩcagi na niĩ reke ngũire o makore nyendetie nginya nyũmba ni na mũgũnda maguaga ona niĩ ndathambire ona niĩ ndĩ under medication ukiria indo it is happening by the way it is happening taro iboruru it is happening ni ukoraga ati ukaigua mutumia ucio kaingĩ na kaingĩ akoragwo Nairobi ona hero ngiro-inĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo ũrĩa Eva Maina rwa mutumia nake athiaga kũringana na ũrĩa ciana ciake ihikĩte akauma gũkũ agathiĩ kwa ũrĩa ũngĩ ukaiguaga ati tarĩu ũkorwo nyina Ngari ukaigua nyina Ngari Nyeri akahũra mĩeri ĩrĩ kũu ugacoka ukaigua rĩu ningĩ nĩ ambata Naikuru kuria ningi mwari ahikite akahora kiria kou mweri ungi akahora mweri acoka akaima agathie kwa muriu na kwa gaikara ciumia ithatu utigeirwo ng'ombe ndoge ndigera ng'ombe na hiyo kena mwanake hau aza ale utinde kugutuka ndigo stiwira ndio report ya kunyitithio halo
Hello. We mwega. Inde mwega. Kougo kihana atia. Guku gutire na oru we. Niona kiria kwenda gukwira ri. Ni kiria ni ndona itha wa ngari na aguria ng'ombe. Haya. Ateng aguria ng'ombe. Ndabona na aguria ng'ombe na pick up we. Icio ciake ndangendia no ka hihi mundu no ka kwirirwa arerirwa ko ni arenda gukigura ng'ombe. Ciake ndangendia. Nguku. Nguku ni kuria. O muthenya. Ukamithija mukare na mwanake. Nguku ni kuria. Eo mwanake muthenya athije anyite nguku athija mukare nguku. Yes. Mutumia ucio akihura raundi ciake agiuka ri agakora kuguo ikaire wega muno. Kiugo gitire ng'ombe na ciaga itire nguku. Agagikuria riu kagwathire atia kama riu ici ndi ciagire mundu wa gucirora ndona handu haikwire nguku tukiria na ng'ombe giciendia ng'ombe ngiendia ngikagia mundu wa kura to gukigura tugakigura ingi no tukagura ingi no na mbeca ni ndiyangite oikaraga ta kingi oiyaga wega no kaimira haria kambi ukanyua barosi igiri ugacoka nyumba. Tondu riu ni athire makiruta guku kaigua mathi America riu tiga guku America ni mwari mwari ni aramwitire na kuatia athia agacere kana agathondekwo ukaigua ona ni ahikirio ni muthungu kuna ni mutumia wako miaka 60 ahikirio ni muthungu Mutumia kuria nginya ena miaka 55 arahikirio ni muthungu wa miaka 70 uramuhikirie no ngethie na kuwa complain ukicomplain naku na nginya thimu iria makuhuragira ni matigire nduhuragirwo riu na nduri thimu ngimanyita nayo tondu iria namba iria makuhuragira nacio itingiraga ndumenya ni kiciikagwo nginya ciekirwo no blokirwo uti mundu ungiuria no report unyitaga yes ori andu magiukite ringi na guku gakirwo riu na kogu ni kwega no ngari ni ahikire ati akiika mutumia mukorogo no amuikia kaya ahikire no muthoko ungi mukuru witagwo Bradley Rĩu ai. Era miaka 55 rathi kuhika. Ari na kaoreka. Yes. Na gutigira ng'ombe. Na ciana guku. No ciana ikiri nene. Kiri andu agima. Ni wacio maramweta na ku. Ni wacio maramweta na ku. Na mathietaga tuthuri. Aca. Ane hinya muno by the way. Oi ne hinya ona die ndaigua. Die ndaigua. Ate mutumia ne teto ate gathondekero ro ya ne mwarika ne muriu. Oiguaga atomagwo guku ona ne andikirwo home nurse. Athondekagwo no wa mbugu. Au broti. Othondekagwo. Ndagĩtarĩ wa mbugu. Athondekagwo ndagĩtarĩ wa mbugu. Mutumia agekĩrwo ndege. Agathiĩ rũraya. Rũraya rũu raimaga. Agoka hĩndĩ ĩrĩa gũgatuĩka atĩ kwĩna heho. Yes. Heho yakuhĩrĩria. Nĩguo acokaga. Agacoka rĩu ningĩ riũa rĩhana ta rĩrara rĩ. Ũkaigua ningĩ atĩ nĩarathiĩ kũrĩkĩrĩria medication. Athiĩ check up. Aya. Tagwo thiomi cia mũkoroni. Asante sana. Etagwo Sam Kinothia. Rwimbo etagwo Kavuru Kavuru. Airure. Kavuru. Airure. Gati muragira nyanya njithi. Kavuru Kavuru. Ginya ndimu. No Kavuru Kavuru. Ginya ndimu. Kavuria. Muno anjiria kinjiro kana Nairobi girlfriend yake ya mbere amuteire ni kuria. Riu girlfriend ni waria kana ni waria. Ni girlfriend yariaga. Acerire gwake akiona ngimere aruga. Yes. Agicira ngimero hihi kwina andu angi maroka. Yes. Akimeigirira metha-ini. Na no amenya wewe mundume no aguo kuria muno. Yes. Akigirira ngima metha-ini. Egicoka akimitinangia uguo maita mana agiciria riu ni uguo wea akiria cienyu igiri. Yes. Muhiki ucio akiria ngime wengi yothe mukane yo kuma hindi yo ndacokire kwenda uhoro wake. Jero abwendete riu. Riu ngara muno andũ mekaga thikũ ici makiuga nĩ wendo. Etiriri kũrĩ andũ marĩaga kũrĩ andũ marĩaga ona ngaro ngĩcerera na rĩngĩ ĩkorwo atĩ ona nĩ kũrugaga cabaci na gĩtoero ĩkona amba nyita igĩrĩ agakũnja arĩa igĩrĩ itarĩ gĩtoero
Ira cia guthambia rugio. Ara igere itare. Acinyitane angoja maita mana. Aroma nĩ wona gĩcango kĩrĩa aroma. Akarĩa cabaci. Omũkĩrĩaga story. Hatarĩ gĩtoero agacoka rĩu akarĩkia rĩu kũruga. Rĩu agoka mũrĩe. Akarĩa ingĩ ithatũ. Ena gatoero hau arugĩte ka tũnyama na kabici na tũwaru. Na tũkana tũminji. Nĩ kwarugĩte hau. Yes. Ũkona mũkũnjĩrĩ ũrĩa kũnja cabaci icio. Na wĩ gwake ũkona ũũ nĩ thĩna ũreigĩrĩra. Kwanza kunyita cabaci igĩrĩ ũguo gũkomanĩria igĩrĩ mũtumia. Nona kĩrĩa ici ciĩtagwo kĩ? Ũguo matuka makoragwo gũkũ petrol station-inĩ. Ciĩtagwo andũ. Icio ciendagia ngũkũ na andũ. Ma chicken-in. Icio. Ũngĩkora ũthiĩ ũkore mũhiki hau wĩra-inĩ-inĩ. Ũkaigua igarenda 3 pizzas. Ikarehwo. Ũgeciria mekũrĩa hena mwana mekũrĩa nake. Ũgacoka ũkaigua etia ongererwo chips. Ũkona mũrĩre ũrĩa mũndũ ũcio arĩa. Gũtirĩ kĩndũ atigia gakotoninĩ kau gacambaga. Arĩa nginya mahĩndĩ macio nĩ marĩkaga. Ma ngũkũ. Nĩ marĩkaga. Gũtirĩ kĩndũ atigia. Aca. Aragĩkabururagia. Rĩarĩa. Ena andũ arakinyĩte gũkũ akĩhinyaga thimũ. Rĩarĩa. Amekura. Yes. Agira kona haha uyu ingioyo uyu iki nĩ kĩana. Ino nĩ hathara. Nĩ hathara mũrĩre wa mũndũ ũcio. Yes. Yogocera mũtumia ndegũoya ona mbere ya mũndũ ũmwe akagĩtiga kũrĩa ningĩ gĩthemba kĩu okorwo nĩ expect nĩ agakũhikia. Ona okorwo nĩ ũrĩire guo ũrĩaga. Thima gwitũ mũndũ twĩraga hiki atĩ mimi napendanga mtu anakula. Si tukienda na mahali tunashika kuku unashika kitu hivi. Ati mimi napendanga mtu anakula. Kale kania naye gacoka uthi gũcambia na gũkũ. Ngai nyuma na ndemu ĩngĩ. Niĩ ndarĩ nayo hau. Ngũragia tũrĩtigana nayo rĩ. Ndĩramũteire nĩ kũrĩa. Agwe andũ nao matirĩaga nyingĩ. Aca no maita maingĩ. No nĩ arĩa maita maingĩ mũno. Ndagakanyamũ ga aroma alagu. Ndarĩa mũno no nĩ arĩa maita maingĩ mũno. Yes. Na mũndũ agũtinda akiuga nĩ ahũtire. Niko na njaa. Na mkuwete yoguo. Oigwa yako si ukipata mahali usimame. Usimame tutafute kitu. Agokona nĩ acomoka. Agoka na kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa sausage igĩrĩ. Na thambutha igĩrĩ akũragia ka we nĩ ũkũrĩa. Kamwe mimi niko poa akarĩa ciothe. Aigua na mĩthiguiti. Akũrĩte mĩthiguiti arathia akarĩa ciothe. Yes. Kaburu. Na mũndũ ũcio nĩ maritohagĩra mũndũ rĩa gũkũritũhĩra. Ona nĩ ethi. Arĩa ũngĩona mũndũ ũrarĩa rĩ. Nĩ makonia nĩ andũ moĩ gwetha. Nĩ moĩ gwetha. Na nĩ moĩ ningĩ nginya kĩndũ gĩtagwo varieties. Yes. Cia kũrĩa na kũruga. Yes. Na ũgĩthiĩ ũgakora ũkamwĩra nĩ tũcemanie hana. Akwĩra nĩ sawa. Agakinya mbere. Ũgakora ekĩrĩte ngũkũ ngima na mũrĩere. Ũgeciria ndĩrĩ kũnjwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩrakũnjwo. Mwethamba ũguo. Ile kuku iko tayari. Oka. Na gũthima nginya nyama. Ũkoraga athimĩte kilo na nuthu na mũrĩere. Yes. Ũkoria nĩ ũkaigua mũkarĩa ikana terare moka akaiga ya mbeo na fairo. Wacha ikae tu hapa. Mũkĩarangia ningĩ. Wĩcirĩtie atĩ nĩ inoke nayo. Atĩ nĩ yakũinũka. Kaigua mbure na unitie mtu wa kitchen. Na unitie ule mtu wa kitchen. Ati si upase hiyo. Na ukuje na kaugali kamoja. In one night. Na ukuje na kaugali kamoja. Oyo asa na kera ke gore acio okomwe nake metha-inĩ na nĩ arahutia kĩndũ mũtwarithagia no kwĩra nĩ tũinũke rĩu nĩ ũracũnga acũnga metha-inĩ nĩ tũinũke rĩu
Mutigaire Mwarimo George wa Jaro Orebo rwetagwo mahitia ma Millicent mitambo-ini ya kamemekeo ka mwingine getwo Mansaimo. Ni nani jitagwo katatoka kuhomoka. Exactly. Oh yes. Siku ya leo the 9th of September 2024. Yes. Ngeoka weekend ya kwirari chonjo. Irari njega. Muno ira ndiratindire kuria mwena wa Oljororok. Ndirari kanitha wa PCA Oljororok. Ako ndirathomire. Oh. Ero gugeithie ni Reverend Kamuto. Na Reverend Kimani. Na ashirika a kanitha ucio. Nasalimika. Turathiite kuu muthenya marari na kindu gitagwo zoko. Agwaka kigongona. Neguo wira ngai no nginya uri turakiruta wira ucio we. No ndirakimerire ngai ndikara kanitha-ini icio. No njwe na ndamerire. Athi wiri ndirikana hingo ciothe ndamerire kanitha ni ngoro. Kanitha ni ngoro ndamerire. Ndamerire ona mangiaga gwaka ngai gutura ari ngai. Ndamerire maundu macio. Ndamerire. Ndikite wega. Ndukitio kanitha wake ya mbeca wagitwara ona kuna tika undu wa mera. Mbendo Nena mera atiriri. Ona mwathakaria atia. Mucoke mwae guthakaria ngoro cianyu. No wira wake Wato. No wira wa mana. Tira no amathogotha kidogo. No ni kindu kithie ni gikwira andu ucoke utige ngiri 3. Maheta mweka wate wa ndira maririkani horo wa ngoro na kanitha. Umahe horo ucoke muhuko mena na ni ngukite. Na tondu ngukite na ngukite mugunjite mukonya mukiro ria ndarie. Nyamukire ndarie. Tondu maundu ni maingi. Ndero kugeithia ni riri. Ne maitu mwega account witagwo mami mwega itagwo Faith Gitau na Senator Moiro uria kiria methu aranjirire kugeithia muno na mheshimiwa wa moyo cares ona kene aranjirire kugeithia muno asalimika sana. Yes ndio aranjirire kugeithia no wa mosi wa banta ni anjirite kugeithia na ndaruru munene aranjirire okuigie ndanatuma nona acha ndatuma nditio naki mena mundu gwitwo gicuki na mbogua na gitonga. Yes gitonga ni mumiru mwaga muno aliniambia nikusalimie sana. Umesalimika sana na utikire na uru bururi wikaire uguo wikaire na ni kwega ona gukiru. Yes na ona micii ni hanite teracoka ni teragia thayu icokete kuigua hu nyingi ndika ni thina wingite muno ukarigora negenia ki ndulainya wako ndwene uruga riu maganda hu nyingi gutiri ni gukiru ndigwite andu makwihurira aria mahuragira kunjira riu wakwa ngwika atia nake no muri athondeki iyo ni aragira gukira takiraga gukira ni aragira gukira niki aigire njukire ari ni ni okirite maita maingi ni okirite inda iraya okira thiogethe mothe ni wogukira mbere uharirie ciana kumarira twaikanirie nawe kanirie ndi ndoraga njukiraga urona ta nyihanyiheirwo handu ni ukira ndirokira mothe ndigukeka ukira kamagite ukamuria niki hindi ndiraturwo ni nda ndigukira na andu ha maundu maingi ri ukira ciana igathie no ni oguo oro gathira akiambia ngui yake. Yes ego tugitindikirwo ni maundu atire bata wa ngui ni you just una match tu mdogo turako align. Yes kwa hiyo align urako kiagiriire otherwise ni die na uru riu no wega tugikaribisha muthikiriria bitu haria hothe angikorwo ari. Yes uko bururi-ini na nja wa bururi karibu sana aria marokire ndina murata wa korokire ira kumaja kumaja wa bururi and he's here. Yes he took a plane for 8 hours all the way from England all the way to Kenya and ndamuragia ngamuria ati mathaa manana wi ndege-ini thiini igithiaga ndi haha Mombasa na ndeka pote bai tari muthenya mugima kwaje kiumbuka nyitererio kigwa ona wajo na ngirite ngoragwo ngihoya na gwitheria mathaa manana. Yes athiri
riri atathi na ndege wa Mombasa na tondu ni twaruo ni ndeka 45 ri reke tuge ndathiaga ngikaga ati ngarora hoyaga ngaiga itigarite 10 ukarora nja ukonona indo cia white ngarora ningi kona itigarite ndeka 5 kwanja handu ikinyaga Mombasa KU no guo nigetha ngayoya nga digiri anga ire ku nigetha yuke gwe ina moguo yes ukanyitirira na hoete baba witu uri iguru ta inya na kwanja how to here mehia maito tara twagira ala matwehetie ona twagira matwehetie twale magario-ini ona ndiku ciendagira udecokagira how to here mehia maito mathaa manana na matambulance mathaa manana katari maigi muno muthuri wi nyamu-ini iyo na ni mutungi ukimera ga ni kuona ni mutungi maingira mutungi theinie yes no menye ndege mathagu ma ndiumbukago maikago ukarigwera irekekira meiga iguru sawa asante na Makibi James arubaro itagwo hau niho turi hapo ndipo tuko. Yes wanaume. Yes. Hata kuna mwingine nisikia akisema hapo ndipo tuko hata kama hatujui ni wapi vizuri. You don't know where exactly. But hapo tuko hapo. Yes. Yes. Ito muragitiwa kahua. Kahua nito tu no turatua. Murari hone cigana. Kora kwa nyumba karare watia. Twarihitwo na igana. Twarihitwo na igana. Twarihitwo na igana. Mutigithiete wega muno. Urimi wa kahua ndakuririe atiriri. Urimi wa kahua no horo wa matatu ri. Yes. Wira uyu wa matatu wi mugeni matatu-ini ri. Ni undu muthia mutwaranago. Ha kwa haha. Tondu riu ngikirima na ndiraigua no ndirakigeria gukirima ngawega ri. Niguo. No coka wigua muico wa mwaka ndakiheo rita rimwe ndaheo 100 ria 20 kana 100 ri. Agwirire ngagatambura muthenya uria ukanjira tuikare thi ni ciako turanyua. Ndio niko kainamia. Njire atiri muthuri ukariu. Ujire ikarathi na witie kirio kwenda ni cia muti wa kahua icia itinywikaga kindu tondu ciothe ndeka mathabu ri ukoragwo cokete mondo tondu ona ndikire kuu ndetwire niguo ni kararimirwo na ni karatu ndiretetio mbinya cia kuhuhira tondu gukire na ria ni karatuo tha ici na gagituo no na ndikire kuo ngitue mundu uri uratua marahwo ciringi 350 ndiraiguite kanyamuri karikinyia meri kiro ndaiguite oguo kiu niko gitumi kiria giatumire riri thina uria munene ukoragwo oguo na kahua ri na ndikwenda ngwire oguo ri kagunaga mundu uria utari muti wa kahua ucio niguo thina uria munene na hingo ciothe thirikari ira yoka njeru ri yaragi uhoro wa katero makeheria katero icio magekira katero ingi nwanyita ona tariu tha ici turaria ri kurambire kuroka licenses ciothe cia wendia wa kahua icio iratunyanwo kuracoka riu kuratuika ni gukugea na brokerage farm ingi riu nwanyita aria nao marathondekire icio nao ri no aria maraiga kwina katero marathondeka nyamu iriku njirigite kuigua gathoni wa mucomba akiaria uhoro wa kahua na macani na akiaria uhoro wa macani akio macani makomete kuria kiria Mombasa nikuo makomete tondu riu kwina njuhiga ingi ciatonyire kundu kuriku ciatonyire kundu kuu na nikio ona mundu gwitwo murimi wa kahua tariu ungithii urie kiria kiratumire urihwo na igana ri ona ungikimaka atiri ungiuria wega wiragwo atiriri ati original price ire urari urihwo nayo ri ciringi 280 hari kilo haya kumagia hau ukerwo atiriri mwena thire akakwina ki mukaga mugekirwo mathabu riu ona twatigire guthikiriria mathabu macio ku understand tondu ringi na ringi ri tau no igua nginya kwina nginya cherry fund ino yanagwo ni thirikari na cherry fund ikihanagwo nigetha murimi atuike ni ona kanyamu oko ni cooperative itike ni gukomba na very affordable way ndio kuona no juhiga na bururi ukwe andu makoo me hatari kwa usalama matiukiraga marutaga wira wao utuku na marutagira laptop ine na thimu na mundu ucio
araria mbeca cia mundu wi kihwa-ini nicio araria wi kihwa-ini riu gacoka karigwo gwa wakinyirwo ni ciringi 100 reke ngwira 100 ni ngemi na ndu iyo to kahwa ni kararia wo ciringi 30 na ithie wega ni ati guti hingo turi twariho ngaga ukakwira kararihirwo na ngi guku no le mi wakwa othe wa kahua ni uyu na ni ukoe kahua gakwa ni ndikoe ni njui ni muti uria watigitwo ni guka wanyu ucio niguo huhagiriria ndakwirie tukamunye twande gakiriu ni waregire ona le mena gakiriu maragatwa mahandite hasi mari wona igana either ni wa tene kana ni wa kiriu othe turarihwo ndu umwe ithina ni hau that's where the problem is. Arafu riu ninge thirikari igika uguo ikiingirira mwena wa kahua muno tondu tari gukoneta county governments by the way se gukoci hetwo riwe tari gukoneta kuria kwanyu county yanyu ikorwa ati no mote kwethera nginya market na gukunja mugire athungu anyu moka mamugurire ki kahua moka mamugurire kahua no riu miekirire mihinga na ihingo riu iracokire riu ninge na githia kwira ore maracokire mareka mareheria andu aria marendagia kahua tene marekira o angi ao wanyita ni tondu igikweheria nigetha nie njike atia ingire hau na aria mararuta wira ucio no aria uigwa marugama no kumaiga ati murimu wa kahua kuri hoye gataki no mararuta wira ucio murimu wa kahua kuana na matanya ore warugama ugaga gutire murimi wa kahua ucoka kuria thina ri ati kahua kaniko gathomithagia ciana kahua kaniko tureretwo nako na muthini wa murimi wa kahua koretwo agithina atuika riu ni hindi maundu tukunyorokia agacoka gathia gekira kambuni yake haria Mombasa o kiro arenda kanyamu ale kiro arenda kindu imagine kinya gakwa ati uria thinikaga guku kaigwa thimu ngioya ha ni araria kiro ati kiro imwe ni he mundu uraria ciringi yakwa kana 2 kana 3 ni akuria na ndoe muti wa kahua hana atia we ni undu cio ungimurehera muti wa kahua na muti wa maembe umurie kahua gaciaraga muti-ini uriku egwe wa maembe egwe wa maembe na ni wana urona magacoka magekirwo maofici-ini ndino mane maingi policies cia kahua na wendia wa kahua gakahagira o hindi iria gwatuika ati okorwo ni ta kuria kwanyu ni mwetikirio mwita the county government itself ati ni mukota nginya na kwiyendithiria kahua kanyu gate gutinda gakigera na gukwa gakageragio ga exchange ya ngandui tweherie andu acio maikaraga hau tondu uguo niguo mareka tari gukorwo ni ta macani macani makomete o Mombasa no ndu andu amwe tu ati hena mamatari marariho ko matingikirio kwe andu amwe tu mundu agathia kaiga kaundu gake hau agacoka na akimenya kuria aragucia hiare ni there murimi wa macani aikarite ugo etereire we arihwo macani make me Mombasa no kanyamu ngetikia ni wira uraruta hindi ukanjira muthurire guka ena kanyamu ikarathi ndaikirio indo no riu gathuthi ora mbere kunyua cia mbuku are doing well and coffee